nire kwamba nire guka 50 hau mutahinda ngearia tondu riu ri ni ageririe no ndangihota gugicokia tondu no agikararia munene wake na ndireciria riu mweri uyu wa kanana rigiuka nire kugwa gukira hau riu niguo kurathie tondu roneka riu kuri kundu nginya riragurwo 38 na 39 koguo ndanaria uhoro ucio ni araugire marehe nyamu icio cia kula na ni marateithiriria wakulima nigetha bei ihote kwambatira no ni gwenda tucemanie ogura uga thutha mieri iri tuone kana iria rigukorwo rikugurwo wega tondu ni maraheirwo coolers na maundu ta macio kana rigukorwo rikigurwo uru munene wa bururi augire atiriri yes ni aruta bilioni 2 cia gutwara kuria KCC nigetha eteithie guteithia murimi riria iria riatuika riria ingiha makiria makoya makaritua mutu nigetha murimi akagurirwo iria riu o ciringi 50 bado na riria mutu ucio wa iria ria nyihanyiha mutu ucio karingurwo gatuika iria ringi ugu niguo munene wa bururi augite no maundu macio augaga na kanwa no ndekaga ni ndamuiguire tondu ari kuria Sagana State na korwo ni arutire bilioni icio igiriri ni kurio ciareirwo na arutire akinengera ona ciathire ku kana nicio mureka nacio nyamu iretwo empowerment riu kwahoteka niguo mbeca icio irathie we wa empowerment atiriri empowerment ino ya yesa ino empowerment ya bosho reke shesheni hakuhe nawe.